no heo ngombo ya kuma ngiri 10 nginyagia ngiri 100 weyandikithia na Besma Sacco. Gutire kindu kana mundu uretio wa kurugamirira ngombo yaku. Weyandikithie, weigire, no heo ngombo ya hau ucoke urihage kahora kahora. Besma Sacco reke tuguteithiririe gukuria biashara ona kana kugura mugunda, ngari na mashini cia wira. Ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories. Mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi. Ni ndathire kwa Besma Sacco na makindeithia na mbeca cia kuboost wira. Mahire 500,000 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno. Araniria na ithui kuhitukira 0712228490 kana wigire rurenda rwa www.besmasacco.co.ke. Mwirori na muthikiria witu tukwenda gukunyita ugeni oro ringi na Apostle Ndura wa Ruingi ni twacoka oro ringi kigongona-ini guku town na tukenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa uria muratwandikiire na uria mukoretwo mugituhurira thimu na he kaundu kamwe kararaizire muno kegi maundu megie magongona na kana thakame iria itikire ya mauri laini yo yothe ni turaritie na Apostle tukagwa kwaria horo wake ndugitagwo numbers tondu tongoragio ni numbers no ndera Apostle numerologies yes na ndera Apostle ati na gitio kinene muno ri tutikwaria horo wa namba umuthi tuhutie uhoro wa maundu macio tondu kaundu karia mwa demand uguo niguo twikaga kaguo muthenya umuthi karibu sana okuria guthe aturorera gukuhi na kuraya na ndinama ni tugutwika uteithio thiini wa muturire waku ndungata. Hello, how are you sir? Nwanweka brada niki Ibuka ke murani handu ha guka ke ndungata ni wakati ukana gitai we no uranyenderia guo ya riu ona ngwiraga director kabongia kirutaga tai tukionta twakuhakuhaniriria acha ndi sawa yes we ni wokuruta ciaku njikagire gatai ikira gatai rimwe yes kana ningi gwekora wejete muno Ligio katai ukoyera ta mundu oyo kamukagira PCMF ngithi kwa PCMF ni njikagira gatai kweli wa PCMF PCMF yes Presbyterian Church Men's Fellowship athuria mutaratara niramenya kwinya mwireto Mapox Mapox ri Mapox ni kindu gigwetwo murimo wa ngima monkeypox no uro matari mai na matari mai na mulimu ucio uraikirio DR Congo no nyita tondu target main target ni Kenya ndo ni anga ni hutitie Kiambu kwina andu maracukirwo go Kiambu ona Nyeri yes tondu hena major target ya kuhinga Kenya ringi ningi na twikira mask tucoke haria nigetha mambe mahorie tawa wa Kenya tondu niguo uragiria maundu ma one world order wingire no riu marawete brother William maratora kuria ri kire giothe mekire ni kirathatire riu ni agency cio mira ni kirathatire didn't work ya marehete brother Charles uri wa UK ni rakimwona muthe yes oka guku maundu marekire ni mathatire so at all cost ni marageria all means adole ni ogi wigwa ciana cia thi ni njoge gukira ciana cia ki cia ile cietagwo cia Ngai the children of the world they are wiser clever gukira the children of America ciana cia Ngai tondu ani smart ni mafangaga na matifangaga kuma riu mafangaga miaka mingi ati uyu ungi kafiriri ni mari plan B no ni plan C na D na F ati gaka kamaga ni mathia magitheduraga ukahora ati gaka kaga makaguthaga kaga makuguthaga Kenya igeretio maita maingi kigerio na COVID kigerio na thirikari maundu maya mothe wonete magithii na mbere kigerio na kindu gireto brother William nurakiona ni atwaritwo kuria makuwa atwarwo Rome preparation nigetha onekane kuheana udirikana gatumia ka Joe Biden ni gokite riria gokire gakithunurwo nguo kiwanja-ini na makiruta tubesha maruti 56 billion nigetha tari kigogo na sacrifice marutaga riu ri maundu macio mothe mekikite in the aim ya kuhanda uthamaki wa one world order tondu uthamaki utihingo waharirika ni wahariririo tene miaka mingi muno na owe Bible-ini thiini wa kuguorerio na owe Bible-ini thiini wa Isaia 18 na ngira ibuku riothe ria kuguorerio riragererio horo wa maundu maya marekika riu na ibuku ria Danieli riragererio horo wa maundu maya marekika riu na ti Kenya tu but Kenya is the umbilical cord ya thi
wanyita na nikiona Kenya gayanĩtie maita merĩ nĩkĩ nĩ Equator yeah. Kenya Ngai ndonaga Kenya ta bũrũri onaga Kenya ta mwana wake akuwa Kenya na mwana wake nikio ũraigua nĩ kũrarĩ na first wave ya maandamano maũndũ macio marekĩkire nĩ gũroka second wave no rĩu first wave nĩ ĩrathirire na nikio roni andũ aingĩ makĩenda kũhaijaki ũkĩwave thikũ ithatũ ciambĩrĩirie ngwĩraga nĩcio ciarĩ cia Ngai agency reo mĩrĩe thikũ ĩtarĩ sare ĩna kagacibũ na tũmaĩ na korugeti haha acio nĩ waigua ciana cia Israeli nĩ ciahakire mĩrango thakame yes ni waya nĩyo thakame nĩgetha mahote cooperate korugeti yo mahakaga yaninaga kĩrĩa yaninaga tear gas Anita matĩrĩ ya identify no yaninaga tear gas hinya nĩ Ngai wa maheire ũũgĩ ũcio Ngai nĩ aheanaga kaũũgĩ kodũ na kaũũgĩ kau gatituĩkaga culture kaũũgĩ kau gatituĩkaga atĩ nĩguo mũtugo ũrĩa mũrĩkaga kaũũgĩ kau gakoragwo gega kũmũhatũra hau mũhatũke nĩ ũndũ wa event fulani mwahĩtũka hau kaũndũ ũngĩkahũthĩra rĩngĩ gatirutaga wĩra rĩu jensi ya mbere ya kerĩ na ya gatatũ rĩ ciekĩka rĩ rĩu nĩho ateti mokĩire nĩho Raila mokire tondũ meciragia GNC nĩ thirikari yendaga GNC ti thirikari yendaga GNC yokaga ku announce Ngai nĩ aharũrũka it was just an announcement no rĩu Raila magĩ confuse ndiko ndĩrakwĩraga Raila rĩrĩa aetirwo nĩ Ruto rĩ ti Ruto ti Raila waetwarire nĩ Uhuru wabangire mena Raila nĩgetha athi makari na Ruto amari na Ruto nake Uhuru arĩ mũrĩmu wanyita akiuga wakwa nĩ ũrĩa tũgũteithie arie na mũthuri mwĩrekanĩra mũkũrĩkanĩra wanyita atigira thondekania tondũ harĩ thiri ĩngĩ gwenda menya na tondũ mũthĩ tũrarĩrio ũhoro wa thakame yes wanyita ĩtagwo bloodline yes kana family tree nĩgetha wone ũhoro wa family tree ũrĩa cikoragwo ciĩ very powerful na nĩ ithogothanagia nĩ ithũkagia maũndũ maingĩ mũno ma andũ na system na niho rĩu nginya numerology ciũkagĩra namba ciũkagĩra na niho ũkoraga kũrĩ andũ maoperataga na namba 11 ta rĩu family ya Queen family ya George Bush Bill Gates Elon Musk maoperataga na namba 11 na andũ acio marĩ ũgĩ yani marĩ kĩũndũ kĩho kĩa ũgĩ ta kamũndũ gaka getagwo gaka gathondekire Facebook marĩ kaũgĩ gatarĩ ga kawaida andũ acio matiko marĩ nomo matiko mahena maroboti tondũ maũndũ marĩa mekaga rĩ mekaga maũndũ out of nothing na ũndũ ũcio no nginya ũrĩciara ona we mwenye agĩrĩ kũrũgamia nĩ ũmũringaga ũmwĩraga ũragĩtũhingũrĩire so jinsi ĩyo ndĩrenda gũconnect na jinsi ĩyo nĩgetha tũingĩre maũndũ-inĩ marĩa ndĩrenda gũkwĩra rĩu jinsi ĩno yoka yarĩkia rĩ kĩrĩa gĩacokire gĩgĩũka secondly after that nĩ matũhũhũ ma andũ ma ateti matũhũhũ ma mũndũ gwĩtwo Raila agĩthiĩ kĩnegotiate akiuga nengerwo 1.2 billion 1.2 etagianga billion 2 akĩrwo ndangĩonerwo no oneirwo 1.2 akiura agĩthiĩ Dubai ena gwanengo manana matandatũ hau manana akiura agĩtigania Ruto makĩaria na Ruto agĩtigania na Ruto nĩguo thiĩ agĩthiĩ Dubai athiĩ Dubai nĩguo athire agĩikara kũu akĩhoria thimũ yake nanyita no nĩ atigire kĩrĩ na andũ ake inyuĩ cianyu akiai nĩgetha mamenye kũrĩa tũrĩ rĩu mahũrirwo makĩrwo no mũkire Dubai atake makĩikũrũka Dubai mũndũ gwĩtwo ũyũ wa class 2 Sudi nĩguo ikũrũkire Dubai magĩthiĩ makĩaria maria Sudi akĩhũrĩra na thimũ ya Sudi akĩhũrĩra mũndũ gwĩtwo William akĩmwĩra mũthee nĩ etĩkĩre nĩ akwĩra rĩu tataga nake agĩgĩkirio ka 1.2 na wanake aya angĩ hingo ĩyo akĩrwo atangathe rĩ nake mũndũ gwĩtwo William nĩ acarĩtie kĩ anake aya angĩ tondũ mũthee harĩa matiganĩrĩire rĩ nĩ ehithire rĩu tondũ nĩ atuĩka desperate nĩ augire nĩarenda gũthondeka thirikari ndũ nĩ ambire gũkira rĩu family kĩambe kĩhara agĩthiĩ akĩta mũndũ gwĩtwo wa Mombatha Joho mwanake wa Mombatha akĩmũgũtha maigana merĩ agĩthamba mũbaruhia akĩmũgũtha maigana merĩ acio othe magũthirwo acio othe abandi magũthirwo merĩ rĩu kĩũndũ kĩu gĩothe gĩrakostire thirikari ĩno kũrehe andũ acio
bilioni cigana igere bilioni 2 Kenya ni ucio wetagwo muhahe na mucene ujuria kiuria kiria gwetha yes umuthiri toka kwa horo wa family tree yes family tree ri ni kindu gitagwo rurenda good rurenda rwa family na rurenda rwa family ni ruri maundu maingi muno tondu ni rutiumite riu rumite kuraihu muno tariu we mutahi kuria umite na tumitugo turia wina tutuothe ti twaku tumite kundu kuraihu muno ugo koguo uka wiciragia ati we no ndukoragwo wewe ukoragwo wikaguthuri kangi tondu undu ucio ni ucokaga ukarurumuka tariu undu uria wari na agu undu ucio ni ucokaga ukarurumukira handu hangi mundu wari kuo ta mundu tugeta mugo wa kibiru ni gucoka waikara miaka mingi ni kurirumukaga mugo wa kibiru no riu agetwo wa ruingi kana agetwo mutahi wanyita no uria no spirit yo ndithiraga ituraga eoperataga ikauma from one level to another level ikauma from one cause to another cause uteta twali horo wa family tree na niyo yetagwo bloodline yes bloodline ni rurenda rwa thakame we muri thakame riku muri aruruka ruriku muri agithuka kiriku ni kigwa mugikuyu agetamburukia auga ni njitagwo ndura wa waruingi akagitara andu aruingi ni wang'ania magagithio makomete nginya kuri ngomi nyumu mathii ugo kuinya kuri Ngai mwene nyaga kuri gikuna mumbi nginya makambata kuri Ngai mwene nyaga kuma hau ri agacoka ni ndi wa ha muhiriga ndi mumboi wa bari ya marigo na harika ria wathani ri ndi wa maina kana ndi wa mwangi na kana ndi wa maina gaciarwo kwa mwangi kana gatuika muiwa kwa mwangi uci uria mataranagiria kana agacoka kauga hagithaku ni githaku ni kiao githaku ni kia mutumia okay hagithaku ndi wa wajeri kana ndi wa wangoi niki giatuma marehe githaku muthuri ni akoragwo na atumia tatano yes wanyita ciana itiamenyekanaga na muthuri tondu ni eguthii uguo ni aciarire ciana 30 ciana 40 wanyita uyu muthuri ucio agithii uguo ri acamana kana ri agakageithia na kana tene matiageithagio na moko uguo aca mani anaga mutwe tondu muthuri ni wa kurathima muthuri ndubati kuthii kugeithia ciana ciaku na moko aca ubati kumaigirira guoko kumarathima kumagaika undu kau kumageithia ha hatiri kirathimo no riu maina mogu kamarathima ukarekereria wega thiini wao ukarekereria thayo thiini wao ukarekereria utheremu mwana ajigia kurathimo kuma kari gakenge nikio kaugagirwo ngemi kaugirwo ngemi ri ukengecio ugathio kenge ugakenga agathia kenge tete ugukengeta nginya agathia arathimikite kaita mwana waku ajigia kugirwo ngemi ni gwetirio kirathimo nigetha kungikorwo kuri magongona kana maundu matari mega thiini wa muturire waku magakanjwo manyita wakorwo hari thakame ingikuma thutha ya thoguo kana ya muhiriga wakwa igakanjwo ikanjagirwo iciariro-ini tondu hau niho mwana atwaragwo akarutirwo magongona makumutonya thiini wa muhiriga kana makumutonya thiini wa mucii ni waigua kuri magongona mametagwo kuhata miruru kurathima mwana tondu gwathinjagwo na gukathiwo njohi nenyuo ni ya mwana nenyuo wanyita ni njohi yanyua magacoka magaita makarathima tiri nigetha makariria tiri witikire mwana uyu wanyita ria maitaga na maita thakame maragiria tiri ria mbere pio the first kwariria tiri warathima witikire mwana uyu woka ni mwana akiamukirika wanyita na no that was second na noho bado igongona ria kurenga rurira noho naro ria koragirwo tondu mwana ni arengagwo rurira na mwana arengwo rurira ri na niho riu destiny yaku yuragira kana ithondekekagira ha kurengerwo rurira tondu warengwo rurira no wakurenga ni ure mutumia ure watumikire
kukurehe thino aria metagwo akunga the nurses agikuyu aria nurses agikuyu mari aguciarwo ni iheo ni gukunurwo riu acio ri ni maditaminaga muno destiny yaku na in fact ginya riu kithakaga thiini waku ni determination ya atumia acio tondu riria kaumire gaciarwo ri moire uguo magikaigirwo gakiugirwo ngemi riu mauga ngemi athuri matire kuria nja na andu matire kuria nja maigua ni ngemi cigana makamenya ni kairitu na maigua ni ngemi cigana ko ni nya makamenya ni muiritu wakorwo ni ithano icio ciari notification kwira andu ni kairitu goka garetwo mubi gagwitwo kuringana the line ya maritwa mwana wa mbere wa mutuiritu etagwo ki nyina wa muthuri yes mwana wa mbere wa mwanake etagwo nyina ithe wa muthuri na the second lot yoka kwa mutumia so automatically kwa ugo ngemi nya mukamenya kuria ni gwaciarwo wako mami wanyu ni mubi ni gwaciarwo mubi ukagwa ngemi nigetha na wathuri kuria ri makagĩa na iruga rĩao kana makagĩa na ngoima yao ni undu wa mwana uriku uyu waciarwo na nigetha gukarutwo magongona maria marutagwo nake mutumia nake akarutirwo magongona maria arutagirwo nigetha mwana uyu anyitithanio na thino na etikirike na rurira ru rwarengwo rwaririo na rwiro maundu maria mekuro tondu nigutigithukania ru na nyina amukiririo thino kuma hau hakurenga rurira ri riu hau niho destiny ciikagatia ungirengo ni mundu uri kiunuhu ni akunuhira hau tondu rurira-ini niho mundu unuhagirwo na niho mundu ariagira minyaka yake na niho maundu ma mundu macenjagiria no anyita mwana arathimikagira rurira-ini arengwo rurira riu tondu kuri mundu ngiuka cucu wanyu ni murogi akoya rurira riu agathia karohitha kuria kurohitha agathi kurutira magongona angi manyita rurira riu rugathikwo angi rugathikwo ngui ni onire ha ruthikio ngui woke gathi kuria gathie karia no anyita kiundu kiu ni gia kunyita kia ngui kana angi maikagia kioro no anyita maikia kioro ri waikio ku maine riu we ugutura nungaga we ugutura maine ni kindu kiuru ni urogi moru muno ngikora gwaku kumitwo nja kana ringi wakora he mundu haria angi mamiaga makahaka bafu kana kioro kora kioro kihakitwo mai undu cio ni intentional ti by mistake ti coincidence ni mundu ukorogire na ngirogwo na urogi wa mai uhingagirwo mirango yaku yothe gutie kirathimo wamukagiraga na kirathimo kiria uria gioka ri no gikanjo na njira ya mai no anyita na waugirwo ngemi ri ni atumia ri kana waugirwo ngemi ni athuri matiugaga ngemi nao makamukirithia na uria mekwamukirithia henjire system iria ciakiamukiriragia undu ucio no getikirika kigongona-ini kiu riu hau niho warengwo rurira waheo ritwa na kwathecwo akorwo ni ta ngoima ikue yario kana niki hau niho mitaratara yaku ibangagirwo riu ni kwarira gitara giaku riu niho udicidagirwo ungicemania na andu mari kiunuhu ni makudicidira unuhu ni makunuha ungicemania na andu mari kirathimo hau niho urathimagirwo na ugatwirwo mata na ukekirwo thereme kaharo therema na gukainwo nyimbo cia kirimo makaina imwana ndanyitagwo na njara ya motho anyitagwo nayo unginyita mwana na njara ya motho ni wa munuha ndiga mwana ndanyitagwo na njara ya motho anyitagwo na njara yake yorio tonya thiini wega kenge wero uke woe na njara yake niki tondu guoko kwario niko kunyitite kindu kia ukurathima mwana uyu nakio riu ukimwamukira umwambe umwaririe kirathimo na wamuriricire kirathimo tondu uthie tutiathiaga kuona mwana moko matheri twathia tondu niguoka mundu niguoka kirathimo kieru na hau niho twamwaragirio kirathimo na agatuika wa kurathimo riu ri icio nicio cietagwo the plan cia Ngai kuri hari mundu plan cia Ngai hari matura maku plan cia Ngai hari kiundu kiria gigutura kihianikaga hari thiini waku maundu maria matuhianikagira ri it is not a coincidence ti ande ni undu urokire by bahati baya mirimu ire tukoraga ti bahati baya mirimu ya cancer mirimu ya shukari mirimu ya pressure murimu wothe uigwa ni generational nikio no ngithi thibitari wina pressure
kana wena sukari he kiuria kimuragio ni ndagitari kana kwanyu ni kuri mundu warite sukari tondu marenda gutwiria kana ni kiundu gi family-ini ni thakame-ini nwanyita kuri mirimu ya thakame yukanagia na thakame atuwende kana twende ona ongeria wega nywe wega wikare wega murimu ucio no gakunyita na ni kuri lifestyle diseases not the same cancer kuri cancer ya lifestyle na kuri cancer ya kihumo ya mukwani ati no nginya ungirwara no nginya gukaumira thuna emwe no ni kuri cancer ile hago ni undu wa lifestyle no ume gukuthia America uria ma junk food unyitirwo ni cancer ku wanyita iyo ni wonaga magika ki magika operation no kona ni marahota kudeal nao na ni kuri cancer ya gatatu cancer kana murimu to cancer murimu wa gatatu ni murimu ukanaga na maundu metagwo ma kiroho taru tucokio ningĩ hari cancer yo kana hatutoke hari diabetes taru murogi ne mathiaga makamenya Njuguna akuire ni diabetes magathie mbĩrĩra-inĩ yake makoya tĩri ũcio magoka magagũikĩria we magagũikĩria mũrimũ ũrĩa warĩire Njuguna makawoya magagũikĩria no nyita kana mũrimũ ũrĩa warĩire taru ndunaga kũrĩa hunjĩte mũndũ wĩtwo Benihini athire mbĩrĩra-inĩ ya Catherine Kuhlman akĩoya roho wa Kuhlman rĩu nĩkĩ kĩoragire Kuhlman for example tuge ni cancer ya kuma na cancer yake na iheo ciothe na kĩrĩa gĩothe na roho ũrĩa warĩ na mũtumia ũcio kuma naguo wanyita so wagĩkorwo kĩrĩa kĩoragire Kuhlman nĩ cancer mũndũ ũcio angĩkũigĩrĩra moko aikũigĩrĩra cancer nikio cancer ni spreadete diabetes ni spreadete pressure ukimwi ni spreadete muno tondu hihi muhunjia uria kuhoyagira roho wake kuria arutire mbĩrĩra-inĩ maroho ma mbĩrĩra ni ithuĩ tuthiaga kwarahũra wanyita na tuthiaga kwarahũra ta rĩu Gĩkũyũ-inĩ kuri andu arĩa nĩraiguire mũthuri turarĩ nake nĩ atwĩrire kuri athĩnjĩri Ngai na ni kuri athĩnjĩri ngomi rĩu aya athĩnjĩri ngomi mathi marahũra rĩ makarahũra cũguo wakuire nĩ cancer ukareherwo cũguo mwarie nake wanyita ukareherwo cũguo roho ũcio nĩguo warahũragwo ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere kĩndũ chapter number 3 hau ũguo nĩ ũkuona mũndũ ũgwĩtwo Saulu ni athire kwĩ mũndũ mũgo akĩmwĩra amwarahũre roho wa Samueli mutumia ũcio nĩ aregete no nĩ arahũrire amwarahũrĩra rĩ Samueli oka rĩ nĩ arakarire mũno nĩ gwĩtwo arakara nĩ gwĩtwo rĩ agĩkĩmwĩra atĩrĩ tondũ nĩ wagĩtũthumbũra kuma kũrĩa tũrarĩ ũkatũthiĩ makĩhiana ũguo wanyita tondu wathi guthumbura ngomi iyo ikomete mwathi kumithi ati ni mutharaba mwathi kuigirira mwathi kwarahura roho ucio wake ukaigwa andu ni manjia kurira andu ni maringika ni roho ucio riu woka wanyita na roho ucio no nginya uri sababisha gikuo ukaigwa maraume makiuma ukora kugeria mutharaba ri kuragia na accident kana mukurokire mundu ararwara na arakua ukona there is a something kuna roho wa unyitaga andu ukaria na roho ucio wanyitari wathi wa dikuguria mutharaba ri hari roho mukuruta ku na roho ucio ni ugucoka Muhammad tondu andu aya athĩnjĩri ngoma kana athĩnjĩri ngomi kĩrĩa maita njohi ciao thĩ kana maita irio ciao thĩ maita thĩ maragĩria cio makarahũra roho makameta in the spirit rĩu mwĩ haha mũikarĩte rĩ andũ acio akwanyu nĩ mokaga na rĩu hau niho ma spirit macenjanagĩrio hau niho maroho macenjanagĩrio ta rĩu nĩ mathiaga magakũrenga wathi kwa mũndũ mboni ũrengagwo rwara kana na rũcuĩrĩ ndwara rĩ nĩcio ũngĩthi kwa Johannesson Oduor ũrĩa etagwo atĩa uyu wa gũtũra andũ akua tikwatura itagwo ndagĩtarĩ upasuaji Oduor Johannesson Oduor uyu masuaga maiti postmortem meka DNA ũngĩthiĩ ta rĩu ũhĩe beyond recognition
kiria macaragia kana nime kunyita rucuire rwaku kana kiara tondu no rwara ruru ni ruri DNA yaku wanyita njuĩrĩ nĩ ĩrĩ DNA yaku so nĩkĩo mona magicaria indo icio na kwathi kwago ici nĩcio citumĩkaga ndwara na njuĩrĩ kana keni igoko keni-inĩ andũ mangĩka makurure marute kĩndũ na kĩndũ kĩu nĩkĩo gĩgũtũmĩka na rĩu mathiaga rĩu maruta ndwara icio rĩ na maruta njuĩrĩ icio rĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrutwo rĩ gĩkũrutwo ũndũ gĩgũgũconnect na ngomi cia kwanyu wanyita rĩu gĩthondeke ngomi cia cũcũ wanyu rĩ akuire nĩ ũndũ wa cancer rĩu tondũ nĩ wamwarahũra rĩ ũkwarahũra maũndũ make mothe maroho make mothe nginya marĩa matũmire akue wakorwo arĩ mũrogi rĩ warahũra nginya ũrogi wake wakorwo arĩ mũragani rĩ ũkwarahũra nginya ũragani wake wothe nĩ wanyita mũno so kumania na hau what happens to you kumania na hau ri ukaigwa murimu ni watonya kana ndwari fulani ni yatonya thiini wa muci ucio na nikio igwa andu acio athĩnjĩri ngomi ni makwiraga atiri ino ni ndwari kana uyu ni murimu wanyita ndwari ni tofauti na murimu murimu ni diseases iria cirehagwo ni undu wa ũrimũ witũ nĩ ũndũ wa mĩrĩre nĩ ũndũ wa mĩikarĩre nĩ ũndũ wa kwaga gũtwara kĩna icio nayo ndwari nĩ ta kĩng'ũki kĩrĩa gĩũkaga wanyita so system ĩyo ya warahũri rĩ nĩyo ndĩrenda tũmĩingĩrie thĩinĩ wa thakame-inĩ wanyita tondũ we nĩ waciarirwo kũrĩa waciarirwo tuge waciarirwo kwa nyũmba ya Karanja na rĩu wambata kwa nyũmba ya Karanja kana gĩthaku gĩa Karanja rĩu ti gĩthaku sorry gĩthaku nĩ gĩa atumia nyũmba ya Karanja kana mũhĩrĩga wa kwanyu mũhĩrĩga ũcio rĩ harĩ ũndũ ũcerithagia kaũndũ kamwe wagĩkorwo kwanyu nĩ kũrĩ thuna ya ũthamaki yarĩ kuo all through ukoraga ciana iria igacoka gũciarwo after a certain generation certain time hari mwana ũrĩkorwo mũthamaki kwa ndũra wanyita mau tukĩte ũguo tũrore kwa mbari ya Kenyatta wagĩkorwo nĩ ma ũrĩa kwĩragwo Kenyatta nĩ mwana wa Lenana Lenana arĩ mũthamaki agĩciara Kenyatta Kenyatta agĩtuĩka mũthamaki twaikara mwana wa Kenyatta aratuĩka mũthamaki tondu ni kuri kathakame garaceraga thumaki riu niki giatuma Kenyatta oke uguo tondu haria wagikorwo ni ma aciaritwo ni Lenana ri aciarwo nyumba-ini ya uthamaki no niki kiamwikira hinya nigetha mwana wake agatuika muthamaki kana we mwenye agatuika muthamaki tondu Kenyatta ni ari na mutumia etagwo Edina ni ari na mutumia etagwo Wahu no acio matiamuteithĩrĩirie kuingira uthamaki-ini Edina ndateithĩrĩirie Kenyatta kuingira uthamaki-ini no ateithĩrĩirie Kenyatta kuingira uthamaki-ini no ni Ngina yes Ngina nake ni mwari wao wanyita Ngina ni mwari wao wa Muhoho Muhoho ari senior chief wanyita kuria ni kuri na uthamaki na guku ni kuri gwa uthamaki cioka cianyitana tondu uria ni uthamaki wa kike no ni uthamaki wa kiume tondu nyumba ici igire no nginya cingĩũka wewe ni uthamaki wa kike no ni uthamaki wa kindurume cioka cikacita cigacarikia wanyita na ukona riu kundu kuu ni gwaciarĩka kindu na no tunyitane we no ukorwo na uthamaki we mundurume mutumia ndari uthamaki ndari handu ni gukugucia thutha we no ukorwo wina mbegu kana thuna ya guciarithia utonga no mutumia ndari mutumia aingira muiturire-ini waku agikorwo ena power gugukira ya thina agakunywa nginya ugathira tuguthuthuria ria twina ni gukunywa na nyue kwanyu mutumia no mukorwo kwanyu umumite utonga-ini wa biashara guoko kwa biashara
riu nawe ukakihikia mutumia na kwanyu kuri ari mucona gonini na wira munene murutaga ni wa kuraga nda riu nawe woka wanyita na mutumia ucio ri mutumia ucio atuikaga mugieki tondu uthiaga umudurainite umunyuite na warikia kumunyua tondu thakame ya kwanyu ri ndiguithanagia no tonga wanyita no thakame ya kwaya ri ni otonga riu ikunyitaga igakudraini nigetha muiganane tondu ingikorwo wewe muthuri wina roho wa kwanyu wa thina ni wina hinya muingi muno ni ukuhota kudrain yoyo no ngikorwo uthio mutumia kwao hinya wa tonga niguo iguru muno na mena hinya muingi muno ni egukuhota gukonyonya gucoki agutwanye kwao utuike ni waciarika kwao guko guotonga wanyita no hari undu ngiuka muthie draw wanyita taru nie taru ni hakwa de ke de oje tadai de commander tio guga na kule kurutio na kule ari de commander tu guka wa guka guka wa guka ari ari muthinjiri ngai utiga guka wa rugi guka wao ari muthinjiri ngai ari muthinjiri ngai ri guka nake nio kiria kioira uthinjiri ngai wanyita undu ucio uraruga uroka uranyita andu atatu thiini wa uthinjiri ngai thiini wa mucii witu wanyita wanyitire andu atatu unau ukinyita ndura wa rugi ukinyita Maina Njenga na ukinyita Wangari uria wa banana Wangari kale wanyu Wangari ni witu ni cousin witu haya wanyita ucio Wangari anyitirwo 1970s ithuĩ tuoka 1980s wanyita niki tondu hari roho waragia thiini witu ugoka wabatite niguo riu nie ndoire characteristic yake ya ujenero na ukomanda Wangari agituka so prophetic wanyita Maina Njenga nake agituka wa magongona na magongoni agethi mwena ucio no ni twarurumia Kenya na bado no turarurumia tondu uria turauga ni urekika no ti ithuĩ ni thakame iria yabatite tondu ni ahetwo voice thiini wa tĩri wa Kenya na thiini wa gongoni wa Mũgĩkũyũ ri lineage-inĩ ya kuma harĩ Gĩkũyũ na Mũmbi ri kũrĩ nyũmba kana lineage iheagwo particular role thiini wa uthamaki wa Mũgĩkũyũ agitethaga makaheo particular role thiini wa kuri athinjiri aria mathinjaga kuri athamaki aria mathamakaga kuri aturi metagwo muturi kuri amiano andu amiano kuri njamba nwanyita riu karaini kau ri gatiauma haha kaumire kuri Gĩkũyũ na Mũmbi na iritu ya kenda nwanyita riu athuri aria mamahikanirie tondu twahikanirie ni muthobocanio kwari gutuikaga kuri arimwe maugaga ni kwari Baruhia ni kwari Maathai ni kwari ki ningi ni twacokire tukinyuo taru Nyeri yothe ri ni ukabi mutheri wanyita riu ngikorwo mutahi we uguonaga nyaga ngikorwo na mutoyo waku ri uhiana mukabi ujaria mukoro element ya kiukabi ugithie Murang'a ri andu a Murang'a ni opiwa Gĩkũyũ na ngirora andu a Murang'a ni marutaga magongona ni agongoni maina no ugiuka Kiambu ri na kuru ni ahoria biacara to ni mutukano metiro Gĩkũyũ kia ngwaci-ini tondu ni ukabi kuri aria Gĩkũyũ giatoririo ni thakame ya ukabi taru ngithi na kuria mwena Gĩkambũre ugo kwambata icio ni ukabi piwa na kuri ungicoka mwena wa Gĩthũngũri ni ukuona ni magucĩtio riu ni thakame ya Mũgĩkũyũ muno tondu gukuthi Gĩthũngũri ni gukora kwi magongona ni kukuriaga aria ingi muno ni gukora kwi magongona maingi no ungicoka Gĩkambũra ri ni witu mutheri Gĩkũyũ ni mitu mitheri no anyita mitu tondu thakame no yatukanio na ya Mũkabi ri
eke blend na ke mundu gwito muhuhu ri atahite nyina muhuhu ri nyina wa Genari shosho wa Uhuru ri ni gutahwa tahitwo kabine nikiona ungiona Ngina ni Mumathai ungiona Ngina post yake yothe ni kimumathai na nikironire Uhuru na rikia wira arakirathire gwaka Naroko kwao gicagi uranyita tondu na nimerega guthika shosho wao kuria gicagi so ukona the kind of blood system negucagia mundu uranyita igagutwara haria wagiriire tondu no urutu haha uthii America uthii ukaruta wira either CNA kana ukaruta wira uria kuruta kou no ndagika muthia wakinya Seattle kana wakinya Washington kana wakinya kundu gugwitwo Texas kana Orlando hari kaundu garethi uguo ukora tondu kwanyu ni kuri uthamaki kana ni kuri thakame ya uthamaki wiko urikora ugitongoria andu tarugira mundu gwitwo ithe wa Obama akiuma guku ni aria mahetwo scholarships ni mundu gwitwo Tom Mboya mathi magathome nigetha moke maheo utongoria uguo ni amurikitwo na konekana ni mwana mugi ni mwana wena utongoria athi kuria acamani na muthungu ri muthungu uyu acamanirie nake ri agikoma nake magiciara kana ri kwa muthungu uyu ni Ireland Ireland ni mari ungai muingi muno kihumo kia muthungu uyu ni Ireland no ku Obama umite Trump umite Ireland na no ku mundu gwitwo Bill Clinton ni andu a Ireland andu a Ireland ingi ni omathite America kihumo kia ni mari kihumo kia kuma Ireland tondu ku ni kuri na Catholicism na religion is very strong na very powerful nugo hari magongona manyina mao na maithe mao mathondekete magongona macio ni mo maturagie maproperete andu aya nikiro na Obama nioka na tha America just from nowhere tondu ni hari thakame enyitithanitio na uthamaki uthamaki hari hena ungai wa nyina hagacoka ha mundu mujeru aumite guku atumitwo ni undu uthamaki wa Kenya undu ucio wathi uri ni wajaminetire no kirutaira tondu undu uyu wari na Obama niguo korwo ithe ni athomire korwo ndanyuire meng'ari mingi korwo ni okire guku ni angiatuthumbũrire wanyita ni angiatwikire mundu handu so therefore thakame yaku ya kihumo giaku ni determinaga kuria ugathie na uria ugakorwo rugikonirario ni thina ri tie kuria muno thina ni wake coka tu hanini thutha history ni ya thakame ya kwanyu wone karaine jiga kwanyu kana andu murathimeirwo indo kana mwitikiragwo ni mahiu tondu ona mahiu niguo gwitikira guikara kwanyu ni tondu ni mahiu ni magwita thakame uguo teri uyu ri no atekerire ni ugwitikiritie gukorwo na mahiu tondu kuri mundu no ngeria kuiga ng'ombe kuri mundu ngiga nguku itingigika ti ati niguo kokuru ni karine jiga kaga kwanyu ri karagia atia uhoro wa mahiu wanyita thakame ya kwanyu ri yaragia atia uhoro wa atumia ni mo kihiko cianyu thakame ya kwanyu ri yaragia atia uhoro wa ciana cia tuhi na ciana cia tuiritu wanyita blood system ri ne karuragwo iyo ni kidu permanently in the family but ni hari undu ungi alteration urona riu athungu ni marageria gutucenjia DNA cindano icio urona tugetheco cia vaccine ni cia gucenjia DNA system yaku na alter system ciaku cia mwiri nigetha mahote kugucenjia ukugarurira mauturire waku nigetha wecirie uria marenda na life span yaku mamenyihie nigetha meke maundu maria mareka nikio nao ni marathondeka ki robot tondu kuri andu meteketie thino ni yao tondu meri na kauge extra acio ngwiri ma operate na number 11 mena kauge extra gatari na andu ayangi uguo ni mendaga kwirigeria guikara handu keherinĩ na gũtawara nĩkĩo magĩthegeria gũthiĩ kũrĩa Mars magĩthiĩ Jupiter makĩgeria gũcaria ũikaro na kũu mathi magaikaraga kũndũ na karĩkũ mone kana nĩ gũkura mbura mone kana nĩ gũkugĩa na kĩ nĩgetha kana nĩ gũkũhandwo mboco na noe nĩgetha tũthiĩ na kũu andũ arĩa ogĩru ta ithuĩ rĩu thakame ũrĩa yagĩa na power rĩu mathĩna marĩa ũrarĩra thaa ici
ti mathina maira ni maira metha kame-ini nikio ndagutarire no horo wa thamaki kona mundu ta Uhuru okite tondu ni nyumba yo thamaki yes kuma kuri nyina na kuma kuri ithe na mbere-inĩ ũcio marĩ na ũthamaki ũgacoka ũgathiĩ kũrĩ mũndũ ta Ruto wona ũrĩa enyitanĩtie na kĩ na lineage yake nĩ ya mũndũ gwĩtwo Samoei Ole Katarere Samoei Arap Kotarere ũrĩa warengirwo mũtwe wake ũgatwarwo kũrĩa Britain na nĩguo iguaga Samoei Arap Ruto tondũ nĩkĩ nĩ lineage ĩyo na nĩkĩo ũrona aroka warrior tondũ mũthuri ũrĩa arĩ warrior aroka arĩ warrior na agoka na gakũhũbania mandũ na system ya thakame ya Ngai system ya ũthamaki ĩgoka ĩgagacagũra wanyita na makaranĩrwo raini ĩmwe na Raila nake Raila ndarĩ system ya ũthamaki nĩngũgũtarĩria atĩa rĩu haha wona system ĩno ya mũndũ ya thakame ya ũthamaki wa kuma Koitareri yoka ĩkamũpropel ti Ruto ũratuĩka ũgĩ wake propelling yothe ya propelwo nĩ thakame wanyita nake mũndũ gwĩtwo Raila ti mũnjaruo maumĩte kwa Baruhia magathi kwa Jaruo maumĩte kwa Mumias na Bongo no thĩinĩ wa ũthamaki ũthamaki tondũ raigua mũndũ mũkui mũndũ akiuga ũthamaki wa Mũgĩkũyũ nĩ roka wa thayũ thĩinĩ wa ũthamaki nĩ ũrĩ tũmĩte ta mĩhĩrĩga nĩ ũrĩ mĩhĩrĩga mĩingĩ thĩinĩ wa ũthamaki nĩ kũrĩ characters tũmĩciĩte characters na Gĩthũngũ nĩ kũrĩ characters tarĩu mũndũ gwĩtwo Solomon nĩ arĩ na aturi nĩ arĩ na andũ menjaga mahiga nĩ arĩ na mandagĩtarĩ nĩ arĩ na kĩ rĩu thĩinĩ wa ũthamaki nĩ kũrĩ categories cia andũ acio yes wanyita na rĩu thĩinĩ wa ũthamaki rĩu ũraigua gwa Queen gũkĩrwo atĩrĩrĩ ũyũ ndangĩtuĩka king ũyũ no ũngĩtuĩka king ũkarigwo macagũra marũga kuma nyũmba ĩno mathiĩ nyũmba ĩno nĩkĩ tondũ nĩ lineage ga thakame kabuatagwo karĩa karutaga mũthamaki no nja rĩu no kaume gwaku karũge gwĩ sister yaku wanyita kaume gwĩ sister yaku tondũ rĩu nĩ lineage ĩcaragio we ũtuĩtwo baba wanyu kana wa mami wanyu wa my father rĩu ũgakora kwa your father nĩ kũneanagĩrĩrio baton ya ũthamaki rĩu we ũgĩkorwo nĩwe first born na ũtuĩtwo kwa mami wanyu ndũkũneo ũrĩa ũkumĩte thutha kwa nĩ ũtuĩtwo kwa baba wanyu nĩwe ũkũneo tondũ kwa baba wanyu no ningĩ ũhota gũcoka kũrĩa kwa mami wanyu nĩkuo kũneanagĩrĩrio kĩ rĩu gũgũcererio lineage ya arĩa matuĩtwo kwa mami wanyita ũguo nĩguo mĩrimũ nayo ĩtũbuataga ũguo naguo noguo ũtonga ũtũbuataga noguo nĩguo thĩna wĩkaga atĩa ũbuataga ka lineage heka plan ka plan kau nĩko tũtharũranagia rĩrĩa mũndũ auga amomora kĩgongona aka kĩgongona kapurani kau kiniko kau niko tũkĩari horo wa magongona nĩ ka plan kau ga system kau niko gatharũranagio gagako kangĩ nĩ wonaga thĩinĩ wa ibuku ya Jeremia 1:10 see today I have set you over nations and kingdoms nations nĩ mothamaki nĩ mabũrũri na kingdoms nĩ mothamaki maroho rĩu maroho nĩ mũtwaragĩria in the spiritual realm tũkamacenjia tũkamarĩria wakorwo tĩri wa kwanyu harĩ ũndũ warĩirio wanyita tondũ harĩ andũ marumaga tĩri tarĩu mau manyitwo mahũthagĩra tĩri makahũruma makaũga nĩ ndakwa tĩri ũyũ rĩu harĩ ũndũ mũthĩnjĩri Ngai ti pastor ti archbishop na ti bishop na ti apostle ene no etwa bishop no etwa no ti mũthĩnjĩri Ngai athĩnjĩri Ngai arĩa marutaga magongona ma gũthĩnjĩra Ngai acio nĩo marĩ marũa na nĩo marĩ authority ya kwarĩria ka chain kau kagatharũrũkana agacoka akakũbangĩra kangĩ kerũ karĩ na kĩrathimo wagĩkorwo ka chain gakwa karagia kĩrumi nĩ arĩ na ũhoti wa kwaria kĩrathimo wagĩkorwo ka chain gaku karagia kĩrathimo nĩ arĩ na ũhoti wa gũgekĩra hinya na athĩnjĩri nĩ kũrĩ pia athĩnjĩri akwa ngoma
na mena hoti wa kucenjia kapateni kau bakorwo kapateni gaku ni gakurathimo ni ari hoti akarenge agwikirie gachaini ka mundu tuchaini guku titweru tukorogwo kuo koya go gachaini gaku tondu we ni ukomete koya go gachaini gaku kararia kirathimo gekira oyo gachaini kau wo gatigwo ngo Wanyita nuni keiwa njata ni cia yes wanyita njata ni gachaini kau tondu we ni urari murathime urari murekaga na mbemwe kirathi urekaga njata yo ri ngoka ngamioya ngamitwarira mwana wako riu mwana wako eguturaria njata yaku favor iria waheirwo iria yakaraini gaku ni ya guthimira ngwe hingukite wakora mwana wa neighbor mirango irahinguka no we yaku ndirahinguka Nanyita na mwana wa neighbor maratura mahoyaga irio kwanyu no rĩrĩa magire na ũgĩ wa kũhota gũka kũiya njata ĩno rĩ rĩu njata ĩyo ya irio rĩ ĩiyaga program yaku yothe tondũ njata nĩyo ĩkuĩte program na njata ĩkoragwo ĩ thĩinĩ wa namba rĩu nĩ namba ĩrĩkũ operataga nayo namba ĩyo nĩyo moyaga moya namba ĩyo rĩ bas kumania na ndagĩka ĩyo gũtirĩ hingo ũkahota kuona tondũ nĩ watunywo kĩrĩa gĩkũgaidaga kira kigaidaga thakame ya kwanyu ni namba 9 ni namba 8 ni namba 10 namba 11 kira kigaidaga muhiriga wanyu thakame ya kwanyu muti ucio witagwo the family tree riu tando namba icio ciukaga atia kimute mutene branch ugiaga na branch na mahonge mahuti icio tukahonge kaure na ihuti riu ri hari undu rithiaga thiini wa muti wa ihuti rĩrĩa ũgũikũrũka rĩngĩra rũhonge-inĩ ũke nginya ũkoe gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ nginya mũri-inĩ rĩu ũkona kahonge kĩrĩa gĩthiĩte ũguo rĩ watuĩria ũgũthiĩ nginya mũri-inĩ ũkona mũri ũyũ nĩguo ũbindaga rũhonge rũrĩa nanyita rĩu ũngĩrenga kamũri kau ũkona rũhonge rũrĩa nĩ rwanjia kũũma ũguo nĩguo twĩkagwo noguo nĩguo tũrathima rĩu ũbataraga nĩgetha warĩrio harĩa gũciarĩrwo-inĩ mũrĩa thakame ya kĩrathimo tondũ tarĩu ũngĩrora gwa Kenyatta rĩ kwĩna Mũhũhũ kwĩna Uhuru kwĩna Christina kwĩna arĩa angĩ no nĩ Uhuru wacamũkire Mũhũhũ anangĩgeria gũtuĩka president agĩtuĩka na ũngĩmwĩra kamera ciĩ haha ingĩraga kĩoro thĩinĩ nake Uhuru oragia kamera ciĩkũ wanyita Mũhũhũ nake ekera kia mbeca no thukumi mutheri no nyitete indo cia kwao nake Uhuru ri nake we no thamaki nikionaga ni wa munyota 24/7 tondu andu acio he favor makoragwo nayo he favor tu imafuataga hari kaundu kamafuataga mundu wothe we no thamaki thiini wake mundu wothe we na hinya kaundu keho hari kindu kimumaga thutha yani kindu giotonga kindu kia guthamaka kindu gia kwariria andu auga uri auga ni ekukate nikio uiguaga rĩrĩa twari handu tweragwo Uhuru kiria haria athukiirie makinyaniha riria aregire guthi kuhingura kigokona kia Mũgĩkũyũ kuria Mount Kenya niguo arekereirio kirumi iguru riake akiro nginya ugutura uconoretwo ugutura urumetwo ugutura na kinyararo niki tondu niarega program ya Ngai ikike tondu program ya Ngai hingo niguo Ngai ndaga program Kenya igire angiathire arie tondu niwe wari na muthegi wa kwaria Ngai nĩ Ngai wa order angiathire githaka-inĩ kiu arie na athamake ta muthamaki wa mũrĩtwo nĩ Ngai program ya Kenya nĩ ngĩngĩrire na program ya Mũgĩkũyũ nĩ ngĩngĩrire no nĩ ũndũ wa wĩiru na nĩ ũndũ wa kwaga kwenda program ĩyo ĩthi mũciĩ ũngĩ tondu rĩu yaumaga nyũmba ĩyo ĩthiĩ nyũmba ĩngĩ nanyita tondu nao nĩ ongereru thĩinĩ wa maũthamaki rĩ na nĩ andũ me magongona maingĩ mũno rĩ makĩmenya ũguo Uhuru agĩkanio nĩ nyina gũthiĩ gwĩka atĩa gũthiĩ kũrũgamia kĩgongona kĩu na kumania na hau kĩnyararo gĩkĩingĩra kũrĩ Uhuru tondu nĩ alter system cia Ngai cia kũrehithia the next transition tondu rĩu yarĩ ituĩka aneane ũthamaki rĩrĩa kũrĩ na mathamaki makoretwo kĩ mathamaki kadhaa kũrĩ ũthamaki wa Kĩragũ kũrĩ ũthamaki wa Maina wa Mwangi wa Mũgo wa Wambũgũ kũrĩ mathamaki kadhaa marĩ mathamaki mũgwanja mathamaki macio mothe rĩ mathiaga manengeranagio kũringana na ituĩko rĩrĩa ituĩka ona wangu wa makĩrithia indo kia kĩrĩa so rĩrĩa warega kũneana rĩ tondu ndona Daudi Saũlũ aitĩrĩrio maguta no
nĩ Ngai na agĩtua mũthamaki no nĩ kwaharagĩrio Daudi yeah na nĩ kwaharĩrĩrio ũrĩa woka gũitĩrĩria Daudi maguta Samuel rĩu Samuel akinya age ya gũitanĩria maguta na David nĩ akinya hakũitĩrĩrio maguta rĩ ũrĩa nĩ agimarire na agĩũka gĩitĩrĩria David maguta tondũ nĩ system nĩ Ngai wendaga gũcenjania system okay kuma raini ya Saũlũ tũingĩre raini ya Daudi Ngai nĩkĩo ekire na hitho wanyita no kũrĩa andũ Jesu agĩciarwo rĩ ogĩ anja rĩ nĩ mamenyire kwĩ mwana araciarwo na mwana ũcio nĩ mũthamaki nĩ mokire kũmũcaria marũmĩrĩire njata kũmũcaria nginya magĩthi mũciĩ fulani makĩũria nĩ kũgũ kũgũraciarirwo mwana kana aya angĩ makiuga tũtiũĩ nĩkũ tondũ aya mokaga either morage mwana ũcio kana maiye njata ĩyo ya mwana ũcio arĩ hau aciarwo na mathiĩ nao na Jesu nĩ angĩatunyirwo tiga rĩu agĩire na aciari mwarĩ wara makĩmweheria kũu magĩthi makĩmũhitha Egypt noguo bari akinya ta mekire atĩ maregire na makĩ-alter tondũ hingo Uhuru ndarĩ aneane ũthamaki na Ngai nĩ abangĩte transition kĩarĩgio kũgĩa na confusion election ĩtuĩke postponed mĩaka 2 okay wanyita no tondũ matirĩ ngoro ya kwenda transfer ĩthiĩ kũndũ kũngĩ rĩ makĩhingĩrĩria mahingĩrĩria rĩ nake Ngai akĩmarehera gĩconoko aiga mwĩroreri ndika nĩ ndarĩkia kana nĩ harĩ ona hangeni apostoli njĩtĩkĩria tu hutia handũ hau andũ nĩ makoretwo makĩrũa na magongona no na harĩa baringa harĩkia maũndũ mo operation ya mũndũ thĩinĩ wa thĩ na DNA yake nĩ magongona gũtirĩ kĩndũ gĩkĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku gĩtarĩ igongona wega wanyita ona kĩhiko gĩaku nĩ kĩgongona wega biũ gũciara mwana nĩ kĩgongona no igwe nĩ augĩrwo ngemi kĩu nĩ kĩgongona nĩ gwathĩnjwo kĩu nĩ kĩgongona maũndũ marĩa mothe meko nĩ arengwo rũrĩra nĩ kĩgongona mũtũrĩre waku wothe igana kwa igana nĩ kĩgongona na irathimo ciũkaga na magongona kũnyarirwo gũkaga na magongona kũgĩa na ũthamaki nĩ magongona gũtunywo ũthamaki nĩ magongona maũndũ maya mothe nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩtũmaga ũthiĩ na mbere na no kĩgongona gĩkũrũndaga ũtunyagwo na kĩgongona ũrathimagwo na kĩgongona ũgĩaga na kĩgongona na ũngĩthiĩ kĩndũ gĩothe ũreka ũtarĩ kĩgongona na o mũciĩ nĩ ũrĩ kĩgongona mũciĩ ũtarĩ kĩgongona mũciĩ ũcio gũtirĩ kũndũ ũthiaga na andũ acio maigua mũkona nĩ athomu no gwakinya mũico hagũthi kũrĩa tondũ kĩgongona nĩkĩo kĩheaga andũ irio wanyita kĩgongona gĩtũmaga andũ maimio kombo-inĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrũaga mbara rĩrĩa mau marũire na kĩgongona kĩa Mũgĩkũyũ na nĩkĩo ngwĩraga nenehia Ngai waku mau na Mũgĩkũyũ na kenda Mũihũru na mĩhĩrĩga kenda na thuria yangĩ metaga kĩama othe rĩ me raiti no kĩrĩ harĩa magwĩrĩire mathabu rĩ na nĩ kwenda gũthondeka nĩ kwenda kũmeta athuri acio othe ndĩmete handũ ndĩmarĩrie tu ndĩmere atĩrĩ harĩa mũgũagĩra rĩ nĩ mwakĩririo nĩ athuri a Ayahudi wanyita na athuri a Ngeretha na athuri a Presbytery nĩ mamũkĩririe tondũ aya Presbyterian nĩ kĩgongona kĩa mũthigoji wanyita Anglican nĩ kĩgongona kĩa Britain na Catholic matikĩrĩ kĩgongona kĩa Mũroma kĩgongona icio nĩ traditional nĩ Ũgĩkũyũ kwao nĩ traditional wanyita Presbyterian nĩ tradition Scotland nĩ manyuaga whisky he kĩgongona marutaga kĩa njohi ya whisky na hĩgo makĩruta kĩgongona kĩa njohi ya whisky mekĩraga skati ta atumia arũme othe mekĩraga skati ta kĩmũzinga na kĩmũzinga kĩu gĩko kĩigĩtwo mĩaka 40 ti kĩira tũrĩa Mũgĩkũyũ njohi ya mũrati karugwo kũrĩa nĩ whisky kĩcuba kĩigagwo mĩaka 40 ũgĩgwa kĩa na hĩgo mekĩraga skati wanyita skati cio cina mĩcororo ya green na red rĩu rĩ nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩtũragia Presbyterian nĩ njohi ya whisky wanyita na uguo magĩũka marehete tradition wao Presbyterian nĩ tradition wa mũthigoji
wanyita kindu gitwa Anglican ni tradition yao ya Mugeretha mundu gwitwo Roma Catholic ni tradition ya Muroma wanyita ru ni kuoya woyaga tradition gugikuyu niguo the smartest, the best thing on earth no athuri aitu makikiga makiaga kugia no umenyo kigongona ri ni gicenjagia na mutugo na mikarire na situation ile iriku kiria gitacenjagia ri the originality wanyita the power behind it ndicenjagia kiria gicenjagia ri ni mihumbire kiria gicenjagia ni mekire ya maundu kiria gicenjagia haria murekagira muteini ni kwagia nyumba mukatonya nyumba wanyita kigongona ni kunenehio kinenehagio nigetha gikinyire andu aingi kigongona ni gwathanagia thanaga kigongona ni tool ya gukonka wanyita kigongona ni kio dominion wanyita Ngai riria ombire mundu thiini wa Genesis 1:26 ira andu ati multiply wanyita produce then subdue then have dominion wanyita kigongona kiagirwo guciara iyo niyo yetagwo produce multiply kigongona kiagirwo wi Mugikuyu twagirwo ko tugiatha Africa na Ugikuyu ugo niguo muthungu kiria gituhe language yake na gituhe magongona make tondu ahutherire tradition ndahutherire modern day ahutherire tradition gwathana na ithu twagirwo ni gukorwo tukihuthira tradition ya Mugikuyu tukonke Kenya andu othe maragia Gikuyu wanyita na tutikumakonka na kunywa rwara tutine kumakonka na kuoha macuka aca tukumakonka na kunenehia kigongona gitu na Ngai witu na kunenehia kigongona gitu ni kumodernize tondu andu ni manjia gwikira nguo ndukumera mekire macuka you're right na gwikira nguo no Ngai waku ri agakorwo no experience you're right wanyita kiria gitacenjagia ni meciria no riu we meciria maku magirwo kona hinya wa gwatha andu aya angi ndikanira nyita muno tikwira andu mathi makaruithie tikwira andu mathi makathenjere ngomi aca there is a system taru Catholic ri ituragia ngomi-ini ugethi kanitha Catholic ni ukura kaburi makanitha mothe ma Europe ma Catholic berera ciku kanitha thiini ni maroho mao marahura eti ngomi wanyita kule ndari Sweden ri kanitha ndathire ri kuma haria kwa batogu mweno na mweno ginya pulpit teno ni ngomi theri wanyita tondu niyo tradition yao riu woyaga undu uyu wa mundu uyu mugeni kuri we na kigongona giaku ukamumeria ukamwikira no ukahota kumuhotithia nigetha aingire haha ri amenye kwaria rurimi rwaku kana ucenjie rurimi ruu ruhote kumufiti nigetha uhote kumwatha ndungihota gwatha andu matamenyete language yaku nonyita ungithondeka ithu ni Agikuyu na Ugikuyu witu na ke witu ndukahota gwatha mugithi nenehia Ngai waku abararia Ngai waku Ngai waku reke amenyekane mutware America netekirike mutware British netekirike uria acio marehire Ngai wao na magituforce na tukimwetekera twaragia githungu toe kiria keumire gitiguteithagia no nginya warie githungu urarie na Mugikuyu mugakora ni Gikuyu githeri no mararia githungu tondu uguo nigo kigongona nigo colonize kigongona nigo subdue kigongona nigo terrorize yetagwo ndura waru ingi na gutangiri uguo no ngiakwira ndire ndiracenjia na ngoragwo kanitha-ini etagwo the synagogue ikorwo nyumba-ini ya etagwo Coffee Plaza ri nuona haria hena bari cia Izekoji roundabout-ini ya railway station hau ni ungerora hugo ni ukuona nyumba ya Coffee Board of Kenya nyumba etagwo Coffee Plaza namba yakwa ni 0722 23955 kana 0112 935 nicicio na ci hau the na nyumba ira tukoragwo etagwo Coffee Plaza ngorofa ni ya mbere pio mezzanine floor ngoragwo kuma Jumatatu nginya Kiumia ni nyonaga andu imwe kwa imwe
na nĩ tũrĩ mĩthenya itũ ĩrĩa tũhoyagĩra andũ na mĩthenya itũ twaragiria ũhoro wa magongona maya tũrarĩrĩria rĩu. Na kũmenya Ngai nĩ kũmenya kĩgongona gĩaku na kũmenya mũtugo wa Ngai. Mũtugo wothe wa Ngai nĩ gĩkongona, gũtirĩ Ngai ũtarĩ kĩgongona. Na kũrĩa guothe ũthiaga Roma, kwa Ithĩramu, kwa Hĩndĩ, maũndũ macio mothe nĩ ũronire kũrĩa Olympics makĩlonji kĩgongona kĩa ngoma tondũ nĩ kĩgongona gĩathanaga. Na Ũgĩkũyũ rĩ ti gũtuĩka kĩrimũ, Ũgĩkũyũ nĩ gũcenjia, dynamics nĩ cenjagia, na ciacenjia rĩ cicenjie ci fit, twĩtagwo mũgĩ kũrĩ ũyũ tondũ tũrĩ Agĩkũyũ. Nĩ gũcenjia dynamics, mĩbango ĩrĩa ĩrĩho, gũcenjia DNA na patterns ciothe nĩgetha ci fit andũ arĩa tũrenda gwatha. Toguo ũronire mũcumarĩ arokire na arathokia, aracenjia dynamics ciao, araingĩrana ũramũkora rĩu nginya kũrĩa mũkũrwa-inĩ handũ hetagwo Gĩkira, wathi na kũu kũngĩ nĩ ũgũkora marĩ kuo maigĩte mĩkawa tondũ harĩ system ya Mũgĩkũyũ marokire na maramĩcenjania through kĩgongona kĩao. Rĩu na inyuĩ rĩu rĩ mume kũu na Ũgĩkũyũ ũcio wanyu na mbake icio cianyu na macuka macio manyu na macuĩrĩ macio manyu mwĩkĩrĩte mũtwe, macio matiraka, gũtirĩ kũndũ maramũtwara. Ambarariai Ngai wanyu, mũcenjie DNA na mwathe nĩgetha tũhote gwatha thĩ ĩno tondũ Mũgĩkũyũ nĩwe mwathi wa thĩ ĩno, na tũtikũmiatha na mbake cihũrĩte maniũrũ, tũtikũmwatha tũgĩthiaga gwĩkĩra mbũgũ atĩ mbũgũ cirauga atĩ anga kĩ gĩrathiĩ na mbere kũruithia atĩ thirĩ wa cũguo na thirĩ wa mũkaguo. Icio citigũtũteithia, igĩgũteithia nĩ ku-adapt system njerũ in our culture, in our God. Tukĩrathimwo. Asante sana. Ngoro kũrĩa nyama kĩmanyendagia phone accessories. Mahinda marĩa ndaiguire wĩra wakwa nĩ wacoka thĩ, nĩ ndathire kwa Best Masako na makĩndeithia na mbeca cia kũboost wĩra. Maheire 500,000 na rĩu wĩra wakwa nĩ ũkĩrĩte na ũgathiĩ wega mũno. Ingĩkwĩra wĩ hau mũhũri wa biacara, ũraigua hinyĩrĩrĩkĩte kana wĩra waku wĩ thĩ nĩ ũrabatara kũboostwo, thiĩ kwa Best Masako nĩ megũgũteithia na ndũrabatara nginya kũiyũria maratathi maingĩ. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0712 228 490 kana wĩingĩre rũrenda rwa www.bestmasako.co.ke.